Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hama ritwa njitagwo Boni. Boni ni wa Mũrĩithi aha. Na tumete itura riri inini ria Subukia. Amutini ni tondu ni tuiganagira kuo. Mwathani agocwo. Ndi muhonoku Jesu ni Mwathani. Njukite aha. Tukite aha kumu. Uyu ni wakine wakwa. Ivan tuleretwo kuma tuleretwo kuma tuyani na Ivan. Yeah. And he was a good man. He was a good man. Yeah. Ivan twaneka maundu maingi muno. Maundu maingi na mama moru muno twinake, especially twihe. Tutena bata kirima giki kuruga tondu twambatirio nake muthenya umwe. Ta ira twi wira-ini turaragia na macharia tumete onake guko ndiramuheaga karugano twekire na Ivan mundu othe oikaga ci kwi andu eri mari ng'ombe ciao no cio ciarithagio kirima na moikaine muno kwa Muciro kwa nyina Kariuki wa Methio mari na mundu etwa Njohi na jana ingi ya kwa nyina Kariuki. Umuthenya umwe twina Ivan ni twathire tukiruta ng'ondu tugithi kurithia no ci tutwarithagia na mahiga matini ndi muira tutiari tukire ng'ondu twina Ivan ni mahiga macigiraga. Umuthenya umwe ni twarutire ng'ondu cia baba na yari ya baba na ndari na nyingi tukirithia ng'ondu cigitugia uguo Ivan ikijira tutigicigira ni mahiga megucirehe iyo no kuhura murigo. Twahurire ng'ondu imwe ng'ondu kumigotha uguo igikiraki na tondu kuma guku kirima guikuruka na kuria andu othe mari migunda no kurima mari maka twina Ivan twacorire ino ng'ondu tutingioya murigo uyu, we cannot take liability. Tukirana ikia murigo ng'ong'o o kuria tuhinguragira rucine twathire tukimekomia kiugo riu baba waini agioka egwiciria ng'ondu ikwirihire ku no ni maundu maria twaneka na mwanake uyu na nikio ndimutiite muno tondu ni wakine wakwa na ndiramwendete muno ya koguo ni ndikwaria maingi onguga Ngai arekire wendi wake tondu ona muini egwitwo Israel Mbonyi ainire rwimbo akiuga Ngai ona we kuria tutarenda no tugukwihoka ona we kuria turenda no tugukwihoka ona ungikaga gutuhingaria uria twendaga uria ngoro citu ciendaga no tutiretiga gukwihoka. Iyo ni witagwo hinya wa gukorwo no honokio thiini waku. Mwathani agocwo. So umuthe twa bid farewell kwi Jamba and to through kigiu giake Ivan no akahonekana ringi. Ngai amurathime na mwike maundu mega na itena uma ndingiuma hanja ku appreciate our team of staff tondu Ivan ari korwo gwituma kurari mundu display gutire mundu ataro Ivan ni gubanga wira display ihurite uguo Ivan ni marabanga othe ona thaici ni maroka marona tari itheru maroka makori Ivan ndari othe mo Ivan tondu ni wabanga hau koguo ni turi mumisi muno na jeshi othe Adama Mobile Spares oigo huko nijue mukire. Haya, staffs wote tafadhali simameni. Wale mudwari tusimame wote. The Adama Mobile Fraternity branch zote tusimame. Acio othe turutaga wira nao na kuma Ivan muthenya uria news ya Ivan ciokire gwiciria othe mari mainukite no andu aria twacemanirie Kasarani na kureke yu ona dio amwe ta Esther okire na uria ari na Kinyatha na tusandu niguo okire ni wendo munene muronire Ivan na tondu ni muronire Ivan wendo mungigakorwo na kaundu Mwathani akamutumanira Mwathani akamutumanira wendo uria muramwonirie ukirite gutoka tondu mugikuyu ndahitirie ugite wendani ukirite gutoka. Mwathani amurathime na mwike maundu mega. Haya. Ngai ni mwega na hindi ciothe ndeto haha maranjita Madam Boss njitagwo Dama Resi wa Njiro wa Mũrĩithi ni gikarite haha Vance na kwaria ta cousin yake. He's my first cousin. Nyabe heane condolences ciakwa kwi family ona ni ndiri ho ndimwire ifuku kana Biblia thiini wa na ni akoragwo eharirie
ucokie mwihoko wao acio makuite ngoro niguo andu ndirandikite ndirauga nie ndire ndona gikuta giki niguo andu aingi tuthiaga tukauga I understand the feeling matikorwo maki understand niguo kuhenania makorwo makihenania you cannot understand tondu nie ndire understand nie ndire ndaigua ruo taru. Evans was my staff na ngamwira Evans rucio nie ndi wa kuhiukirwo ngamwira we ndukaroke rucio amu akahurira akanjurira Wanjiru wakwa ri she's my mom na ndimwendete muno na dad muyumiririe akanjurira wera Evans ainuke alafu acoke oke guku gicagi ngamwira Evans eyandikaga gifutaga no we gucoka guku kuga ni mundu mwega ndigwicire he gitoga gifuta mundu maita matatu gikimucokagie niguo ucio ni wendo. So Evans tukahengicana agathie ningi agacoka wira-ini staff aitu ni moyo uguo mara ni tuhengicanire mara ni acokire wira-ini tukenderea kurutithania wira o uria gubatie. So he was a good person still the last day riria acemania na gikuo giake na he was the best na arari nduke his death na tukiomborezo tukithia na mbere kuhoera mutumia wake ure wi thibitari egubatie gwiko surgery umuthi ndagitari ndatwirite ura guthire but we hope all shall be well na maundu ni mekwagirira niguo ni undu wa Ngai ni undu wa Mwathani nikuti kanya gia kanja keria andu ngatho kidogo ndogoretio ri aruti akwa a wira our team of staffs na ni marutite wira munene muno ndiraciragia murigo ucio wakwa ni wakwa ndi wika ginya rira ndironi kinya riria maroya murigo munene muno nio maramenyira ithanduku ri kuguru atia mahua me kuguru atia ngui kuguru atia maundu mothe nio merekire ona micemanio mingi marekaga ona itari hakuhi ngaigua moya murathime no toguo Boni auga mungigakorwo na gathina ngaigua moya akamutumanira akamuhe mundu wa kumukundia tumai o uguo mwakundania tumai njokie ngatho muno kwi investors aria metikirite kundehe na njira nene muno ni mwindi ndamugia kaundu akamutumanira niguo aini aitu ni ndamucokeria ngatho muno influencers aitu ona my relatives akuma kuria mwena wa Kirinyaga. I know it's a long journey kumanira kuguka guku ngaigua moya murathime ni gwitikira guka kunyitanira na inyue undu ri ngiuga otoguo karangwa uga promise kana mutumia wake hari ari nitukamuikagira but inyue ni muwi ndanakorwo na inyue ndidarekia mundu witu bara niguo ndanakorwo na inyue ndanamunyitirira ndina ciana cia nyina matini ciothe arari na ciana 4 airitu 2 na anake 2 no the marakiri kuria Dama Mobile Spares tondu no ri thukuru au mathukuru athiaga kuu mwena wa Githurai na Ruiru. So wengine watatu wenye tumebaki tukurutithia ni wira na tunyitirira mama and dad na ni mwira twikaga niguo mamwe ni guceragira na ni guhuragira thimu muno na ngororaga toria ndoraga maris nyiwe ni muwe ni ndimurekagia na ndidarekia mundu wa family gikuo giki giukite o toria ikuingi ciukaga niguo. So tukwa Ngai wa moyo atumiriria. I know it is not easy but Ngai wa moyo hamwe na ithue na thank you so much na Ngai wa moyo murathime. Haya, tuore boss makofi mega nĩ ũndũ wa kũgĩa na courage na kũhota gũtwarĩria